Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagati ga kambuni ya Keroche Breweries na Kenya Breweries igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa cuba cia njohi, rĩu kĩama kĩa ene irabu na wendia wa njohi bũrũri-inĩ nĩ kĩũrĩtie kambuni ici nine ndũgamano ĩyo kwa ihinda rĩa thikũ 14 na kweheria cira ũrĩa marahandĩte igoti-inĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro, aikarĩri itĩ ya kĩama gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ matongoretio nĩ Charles Loidima wa kaunti ya Narok nĩ atarĩirie matigwĩtĩkĩra ndũgamano ya cuba cia njohi ĩthiĩ na mbere na kũhotomia biacara ciao, amu nĩ mathiĩte hathara kũrĩa endia irabu maranyitwo nĩ borithi na angĩ gũkinyio igoti-inĩ makĩrĩkana marendia njohi cia ngungo. The current debate over the engraving of 500 ml Euro beer bottles is something which as chairman of county bar owners have decided to take a stand on. The process has resulted in disorder and mischief in the market by distorting the flow and return use of the bottles by companies who use the same 500 ml brown Euro bottle mold for their products. Korone kuri ona igoti riratuire ati no nginya tukorwo tukirorwo micuba ikirorwo uri huana ni kwenda kuga gutire handu twina micuba ya mundu na mundu uri ungikorwo ni kuri mucuba ahete mundu wa kirabu oige. Oho ni maugite ndũgamano ĩno yaga guthira manyitanire na aria mahuthagira njohi cia kambuni ici na kugomera njohi cia kambuni ici cierĩ nginyagia kihonia kioneke na matigwĩtĩkĩra kambuni o yothe kumathukiria biacara. Kwina bara turonire gatheti-inĩ na TV-inĩ ya kambuni igĩrĩ ciauga cuba ni ciao na andũ acio matire cuba. Ithuĩ tũkwenda kũmera kĩndũ kĩmwe, mathi na mbere na bara ici ithuĩ tũtuĩte tũgũthi tũthitange beer na tũthitange Keroche tondũ nĩ marathukia biacara itũ on the ground. Ithuĩ tũĩ cuba nĩ citũ, nĩ twagũrire na gũtire mũndũ ũngĩkuua atĩ cuba nĩ ciake. Nĩ matũtirithĩtie cuba ici ti cia kambuni o yothe, kuona cuba ici nĩ ciahũthagĩrwo nginyagia mwaka-inĩ wa 2005 na maruta mũkana wa gũthitanga kambuni ici wona maga kũnina ndũgamano ĩyo. Cuba icio cirarũĩrwo nĩ kambuni icio cierĩ cia ũthondeki wa njohi, hatirĩ ĩmwe yao nyene cuba icio. Cuba icio ciarĩ kuo kuma mwaka wa 1500 na origin yacio nĩ bũrũri wa Germany. Na angĩkorwo nĩ mahũthagĩra mena rights nĩ kuga nĩ kũgũra magũrire kĩndũ gĩtagwo patent rights. No patent rights nĩ rĩ ihinda rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka na ihinda rĩu kaingĩ mũno rĩthiaga kuma mĩaka 5. Koguo nĩ kuga ũhũthĩri wa cuba ũcio protection yathirire tene. Othe hatirĩ mwene. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta wa Nyuthe.